turakũngũĩra thigũkũ ya Mwathani witũ Yesu Kristo, Mũthamaki wa thĩ na igũrũ. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa kĩrori Danieli 7:13 nginya 14. Ngĩcoka ngĩkĩona maũndũ mangĩ na cioneki cia ũtukũ, na atĩrĩrĩ, he mũndũ wahanaga ta mũrũ wa mũndũ, wokire na matu ma igũrũ, nake agĩkinya harĩ ũrĩa ũtũire ho kuuma o tene, na agĩtwarwo hakuhĩ nake. Nake agĩkĩheo wathani, na riri, ona ũthamaki, nĩgetha andũ a nduka ciothe, na a ndũrĩrĩ ciothe, na a mĩario yothe mamũtungatagĩre. Naguo wathani ũcio wake nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ, na ndũgathira orĩ orĩ. Naguo ũthamaki ũcio wake ndũkonũhĩka ona atĩa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuuma Thaburi 93, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani, ũroka ũnene waku wa ũtheri. Mwathani, ũroka ũnene waku wa ũtheri. Na tũkũina ta ũũ: Mwathani, ũroka ũnene waku wa ũtheri. Ũroka ũnene waku wa ũtheri. Nĩ hĩndĩ Mwathani agwatĩte gũthamaka, nĩ ũnene ehumbĩte. Kwĩhumba Mwathani nĩehumbĩte hinya, akawĩoha ta ndoho. Icokia: Mwathani, ũroka ũnene waku wa ũtheri. Ũroka ũnene waku wa ũtheri. Ĩni, thĩ nĩ kũrũmio ĩrũmĩtio, ũndũ ĩtangĩenyenyeka. Gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene gĩtũire gĩkĩrũmu, kuma o tene na tene. Weri ũtũire o gwata mĩndĩ na mĩndĩ. Ũtũire o gwata mĩndĩ na mĩndĩ. Icokia: Mwathani, ũroka ũnene waku na ũtheri. Ũroka ũnene waku na ũtheri. Mawĩra maku nĩ mehokeku mũno, ũtheru ũgũtũra wagĩrĩte nyũmba yaku. Matukũ matarĩ mũthia, matukũ matarĩ mũthia. Icokia: Mwathani, ũroka ũnene waku na ũtheri. Ũroka ũnene waku na ũtheri. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma kuuma ibuku rĩa kũguũrĩrio 1:5 nginya 8. Yesu Kristo mũira ũrĩa mwĩhokeku, o we irigithathi rĩa arĩa akuũ, na nowe mwathi wa athamaki a thĩ. O we ũcio ũtwenda na watuohorire na thakame yake tume mehia-inĩ maitũ, na agĩtũtua kĩrĩndĩ kĩa mũthamaki, tũtuĩke athĩnjĩri Ngai wake. O we ithe-rĩ, ũgocwo na wathani irogĩaga kũrĩ we nginya tene na tene. Nĩ gũtuĩke ũguo. Atĩrĩrĩ, nĩ gũũka egũũka na matu, na gũtirĩ ritho rĩtakamuona, ona arĩa mamũthecire onao mamuone, na ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ gũcakaya nĩ ũndũ wake. Noguo gũgatuĩka, nĩ gũtuĩke guo. Nĩ niĩ Alpha ona Omega, nĩguo Mwathani Ngai ekuga, ũrĩa ũrĩ ho, na nowe warĩ ho,
na nowe ũgũka o we mwene hinya wothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Aleluya. Aleluya, aleluya. Kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Kũrathimwo-rĩ nĩ ũthamaki ũrĩa ũgũka. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 18:33b nginya 37. Pilato akĩũria Yesu atĩrĩ, we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Nake Yesu akĩmũũria atĩrĩ, ũkũũria ũguo nĩ tondũ nĩguo andũ makwĩrĩte ũhoro wakwa, kana nĩ tondũ nĩguo we ũĩ? Pilato akĩmwĩra atĩrĩ, ũgwĩciria niĩ ndĩ Mũyahudi? Nĩ andũ anyu hamwe na athĩnjĩri-Ngai arĩa anene makũrehire kũrĩ niĩ. Wĩkĩte atĩa? Nake Yesu agĩcokia atĩrĩ, ũthamaki wakwa ti wa gũkũ thĩ. Korwo nĩ wa gũkũ thĩ, arũmĩrĩri akwa mangĩrĩ kũndũĩrĩra ndikaneanwo kũrĩ anene a Ayahudi. Ĩndĩ ũthamaki wakwa ti wa gũkũ thĩ. Pilato agĩkĩmũũria atĩrĩ, kwoguo we ũkĩrĩ mũthamaki? Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, we nĩwe woiga atĩ ndĩ mũthamaki. Niĩ ndaciarirwo na ngĩũka gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe tu, heanage ũhoro wa ma. Mũndũ o wothe wa ũhoro wa ma nĩ athikagĩrĩria. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Nĩ tũrakũngũĩra Yesu Kristo mũthamaki wa thĩ na igũrũ, ona korwo ndaikarire nyũmba cia nene na ndethire ngumo na igweta, kana akĩrĩanĩra na thang'wa cia Galili na Jerusalemu. Nĩ mũthamaki watũguũrĩirie ũrĩa ũthamaki wa Ngai ũhana, mũthamaki wonanirie hinya na ũhoti wake na gũkua mũtharaba-inĩ, akĩruta eta igongona itheru rĩrĩa rĩakinyanĩirie ũhoro mũnene wa ũhonokio witũ. Tondũ Yesu Kristo nĩwe warutire muoyo wake, nĩguo ũrĩa wothe wetĩkĩra gũtongorio nĩwe akagayaga muoyo o ũcio. Yesu Kristo nĩ mũthamaki ũhũthagĩra hinya wake na gũtungata, wendo wa kwĩrutĩra na kũiguanĩra tha, nĩgetha akagitagĩra na akahonokia ũrĩa wothe ũmwathĩkagĩra. Ndahinyanagĩrĩria kana akahahama, na ti mũthamaki gatagatĩ-inĩ ga athamaki arĩa angĩ othe a thĩ, no nĩ mũthamaki wa athamaki, tondũ nĩ Ngai na ũthamaki wake nĩ wa gũtũũra tene na tene. Nĩ mũthamaki waragia ma, nĩ mwĩnyihia na nĩ athingataga kĩhoto, tondũ athanaga na waragania na agathamaka na wendo mũingĩ ma. Ũyũ nĩwe mũthamaki witũ, nĩwe mũthamaki ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhe gĩtĩ kĩa mbere, tondũ o ihinda nĩendaga gũtũthamakĩra. Na Yesu Kristo atuĩka mũthamaki wa mũtũũrĩre waku,
no mũhaka onawe wĩheane wĩ wothe, athamake mwĩrĩ-inĩ waku, ngoro-inĩ na meciria-inĩ maku, nginya matua-inĩ mothe ũrĩkoragwo namo. Na nĩguo arĩikaraga thĩinĩ waku, nawe ũgaikaraga thĩinĩ wake. Na tondũ Yesu nĩwe Alpha na Omega, we wĩ thĩinĩ wake nake e thĩinĩ waku, nĩ ũrĩgĩaga na kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩega. Ngai kĩhoti-othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa.